Akenya kuma ituri citiganite no mathiete na mbere na kuiyukia ritana ria mutongoria wa bururi William Ruto ria kuhanda miti ari njira ya gukinyiria kioneki gia gicunje kia 30% kia mititu. Gukinyiria gicunje giki bururi wagirirwo ni kuhanda miti bilioni 15 ritana riria riyukitio ni kambuni ya utambia wa mai Rukanga kaunti-ini ya Kirinyaga. Kahinda gatai kuraihu muno, almost every other person was complaining kana ni arariraga akiuga gutire na mbura no andu matirenda gugwitikia ati ni tondu uria twanangite mititu na miti iria turigiceirie nikio garuruku wothe warira wonekete. Water coverage ni koretwo igithie na mbere kunyiha ni undu wa unyihu wa mbura, na mbura iyo niyo turauga tungihota kurora kuria kungihandika miti tumihande nigetha tuongerere forest cover na nigetha ihote kuongerera kana kurora maundu ma mai. Kuringana na muikariri gito wa kambuni ino Michael Muchiri, ikinya ria Kenya kwa kurumbuia maria maturigiceirie nirio ricungiriire gucenjia kwarira na wagi wa mai. Uyu wa mai ni njui tondu miti niyo ithondeka riera. Tariu tungitara kuria Mount Kenya ni undu wa miti ni ku njui citu ciumaga. Tariu ruru yani rukoretwo tukinywa mai na ni rurari na thina muingi muno, tugakona mbara nyingi muno cia mahiu, ng'ombe na kiria nginya andu tugakorwo twina thina wa mai. Ni kurakinyite kahinda kangi ona tukarigo tugwikatia na nikio riu turageria ku encourage andu maande miti tondu miti ni guthondeka riera ritu na yathondeka riera ritu nginya ona tuone mbura. Muchiri ahithurite hindi yo handi o miti 5,000 ni irahandirwo aikari makiurio kugacirithia micii yao na miti. Mukenya wothe o ari uri ukorwo ukioya uigiriki wa kuhanda miti ya matunda, miti o yothe ya unduire, miti iria itagucagia mai muno ni undu wa kuithia njui citu nigetha tuthondeke ruciu rwitu. Turapurani kuhanda miti ta 5,000 na nigetha ikorwo igiteithiriria mazingira maitu turia tu SDG na climate change is one of the way ya guteithiriria gukorwo na riera riega na mbura. Ningi ni oritie thirikari kugura miti iria ihanditwo nathara-ini matura-ini matiganite na heo aikari mahande. Meri mithiru ni tukoretwo twina thina muno wa riua na weather igakorwo ni cenjetie na tunginyitana ithuothe tukorwo tukihanda miti na uigiriki uria wagirire. Nginya neighbors magakanda miti ta guku ni urona migunda teno makanda miti iria itegukorwo igithukia irio. Ngwiciria ni undu ukorwo wi mwega muno ni undu wa nginya ruciu rwitu. Gukorwo tutahandite miti ri gukorwo tuna mathina maingi muno makwa kuhanda miti gukaga mbura, njui citu ikahuka, tiri ugakorwo wi muthuku ni gutari na miti. Koguo ni tungienda andu othe metikire tunyitanire uhoro-ini ucio wa kuhanda miti. Ngiribotera Kameme TV, Njita Gitau wa Wanjiku.